Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya KIMURI na mũno gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS ũcio ũrauga hi KIMURI, I've been a saloonist for almost 15 years. Nowadays I'm at a low income due to where my business is located. Should I change the location or change to another business? Please advise. Hi KIMURI, nimesoma mengi sana. I will try my level best to improve my business. Thank you very much. Asante sana. Good morning, KIMURI. I'm John. I have a desire to do Uber, but it seems very much populated. I want to get a car through hire purchase. But after your discussion, I'm confused now. How can I get business ideas? Like rearing bulls, but currently working at a real estate. My problem is I need some knowledge or advice. Na adoige muno ni marauga, please tuhe Mathani macio ikomi ketuthi harimo. Thank you. Bera tuthite Mathani bwana Njenga nĩngwenda gwĩkĩra ciugo cia Mr. Mwaura koritũ kanini. Hau mutimia auga ati asevaga ngiri igĩrĩ. Nyambende ũcio mutimia tũguo Mr. Mwaura auga congratulations. Nĩ andũ aingĩ mũno maremagwo nĩ gũsave mbeca ciao. Muthuri waku akoretwo boda boda-inĩ na nĩ wega tondũ nĩakĩonaga ngiri na kĩrĩonaga. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, woria ũrĩa ũngĩka nĩgetha weciria atĩ ũrĩa angĩtiga wĩra ũcio kana eke ũndũ ũngĩ. Wambe ũrikane ũrĩa wathomithio nĩ Mr. Mwaura. Weciria mũngĩhota ku provide solution, hau akoragwo na harĩa amenyete mabataro ma biacara ĩyo yake rĩ, heana solution biacara-inĩ ĩyo. Ũndũ ũngĩ ndingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ no wecirie ũndũ ũngĩ ũngĩka na mbeca icio ikũheaga kĩndũ gĩtagwo maciaro. Nĩguo ũhoro wa gwa sacco, FDA, fixed deposit account, na kũrĩ kũngĩ ũngĩtwara mbeca thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo money market. Harĩ nyamũ ciĩtaga collective investment vehicles. Kũrĩa ũngĩthiĩ ũhithagie mbeca ciaku no ũkonaga faida o mũthenya daily yields, kana ũkaheagwo mbeca after every 6 months kana 9 months kana 1 year, na solution icio twĩ nacio. O toguo Mr. Mwaura auga no twaheo rũtha nĩ mũnene ũyũ witũ wĩtagwo Mr. Michael Njenga, nĩtũkũmũhe namba at the tail end. Ndũmĩre ciugo Njenga augaga rĩrĩa athomaga New Citizen. At the tail end of this newscast tũkũmũhe kĩndũ gĩtagwo namba. Tũke mawatho 10 ma biacara nĩgetha mawatho 10 ma biacara rĩu ũkuĩte na kalamu na karatathi andĩka rĩu. Watho wa mbere koragwo rĩ mũndũ ũngĩmenya harĩa mathaa marĩa ũkinyaga gwaku biacara-inĩ, be punctual. Wakorwo hingũraga biacara yaku thaa 2 koragwo biacara-inĩ yaku thaa 2. Tiga itũmi, tiga excuses. Na njĩraga andũ, excuses are the tools of the incompetent that build bridges that take you nowhere. Atĩ ciĩgwatio nĩ mathaga kana indo cia kũruta wĩra cia kĩgũta na gũtirĩ faida irehaga thĩinĩ wa mũciĩ. Kĩrĩa gĩakaga ndaraca ya gũthiĩ kũrĩa gũtarĩ kuo. So be punctual in your business. Na punctuality ndikana anyita Mr. Njenga, punctuality. Ta ũngĩthiĩ commandment number 1. Commandment number 1 gũkorwo gwaku wĩho biacara-inĩ yaku rĩrĩa wagĩrĩire. Hingũra wĩra mathaa marĩa magĩrĩire. Number 2, be courteous. Aragĩria customer ũkĩmenyaga wakorwo ndũkwendaga kũmarĩria hinga biacara ũinũke ũgakome. Ona ũkiuma na ũrĩrĩ. You have to be courteous. Ukamenyaga andũ ore no mahe gĩtĩo nĩo makũigĩte biacara. Tondũ ore nda mbeca ciao nayo manengere kĩrĩa ũkũmareheire menderie. Marĩrie wega, kwaria wega gũtigũragwo. Na andũ arĩa ũru mũno in this aspect ni andũ a M-Pesa. Moragia ciũria ta mũndũ ũrĩ police station. Nĩ kũiga kana nĩ kũruta ona matikũraga gũthiũ cenjia imwe meciria macio. Be courteous. Be courteous. Tiga kwarĩria andũ ta ithano ihangu. Number 3. Wakorwo wendagia mũgate. Reke mũgate ũkorwo nduka-inĩ yaku. Fail the product that you sell. Kĩrĩa wendagia gĩkoragwo kĩho, ndũkanendie gũtirĩ. Ndũkanendie hakuna. Watho namba 3 tondũ the moment you say ndwĩna kĩrĩa wendagia andũ mabagiria kuma 1 by 1. Na mahinda maya ma kĩndũ gĩtagwo social media ĩtũmagwo haha ĩgathiĩ fairo mũndũ ĩtagwo Mwaura ndarĩ na kĩrĩa endagia, ũkaga customer ũkambĩrĩria gwĩtana mahoya kanitha-inĩ ma Sunday ma district kana ma mwaki wa Yesu Cecilia kana tĩ ũkĩoherwo Ngai ndathikagĩrĩria mahoya mairimũ ũkũhinga biacara na Ngai akorwo arĩ o Ngai. Na watho wa kana eheria andũ a family biacara-inĩ yaku. Avoid family members from your business like plague. Niĩ nĩ hũraga biacara ya kwendia cukuru nĩ thomithagia ciana nĩ wĩguo na ndĩ registered nĩ thirikari-ino ya Uhuru Kenyatta. Nyendagia gĩthomo, no single person kuma gwitũ kana gwathoni yakwa ũkoragwo college-inĩ yakwa ya Panorama College. At all. No one. Na ndakwĩra ũke Panorama Consulting Company gũtirĩ mũndũ twĩno nake ũrĩ wĩra-inĩ gwakwa. Tondũ arĩ ũkarehe nĩ kũrĩaga boundary ya mũciĩ na ya biacara. Arĩ ũkaarĩria andũ ũrĩa kwenda tondũ nĩ ya baba nĩ ya mami biacara ĩthũke. Avoid family members. Na njugaga o Njenga ũngĩrehe sister in law biacara-inĩ yaku mutimia yaku no amuonia mũrango wa gũcoka kwao. Tondũ rĩo rĩ mũhĩtĩria ũguo mũrie kĩũria mũrie ngirathi cimuonaga 10 ũmũtheke gũthire atĩa. Athiaga akera nyina nĩ ranji kwahikirio no. Nĩ Njenga nĩguo negenagio kinya nĩ ngirathi 3 cia 427.
ngirathi 3 hii maikaraga atia nyumba wana ndogo yambĩrĩria kũrĩa gwathonire no worwo nĩ mũtimia avoid family members watho namba 5 keep records iga records andika please andika no ndo ndĩragia na Mr. Gathogo mũthuri mwana wakwa mũno wa Empire Feeds twaragia horo keep records andika wakorwo ũgũrire kilo 50 cia mũcere andika kilo 50 ciagũrwo 30 nigetha wĩka stock taking ukamenya 20 cigũrirwo picori igũrirwo igana atĩa kana ũgũrirwo mũcere ũigana atĩa ũgũrirwo na kilo cigana atĩa na ndũĩ ciothe wĩige records na weherie kĩndũ gĩtagwo rata biacara-inĩ keep records and avoid friendship in business ndwagoka kũyĩra na thirĩ tondũ nĩ arata vona mbemwe njenga wonake mũtimia okiria gũtithia hau mũkĩaragia na no kũng'ethia tu na mũcene kinya customer agoko na mũtingĩmenya ku customer nĩ okire eheria arata biacara-inĩ in fact in matters of business principle yakwa nĩ no ta amoka wakwa consultancy ũngĩũka ũgĩte kũngeithia niĩ ndirĩ mathaa maku na njokere thĩinĩ wa KIMURI University niĩ ndirĩ mathaa ma gũka kũgeithia wabici yakwa between 8 na kinya 5 ne andũ moke turute biacara kinya maiko njenga na kinya njenga oka kũngeithia no nginya arĩhe tondũ nĩ akinyire mũgeka na mbere ya nyone one secretary ambe arĩhe 2,500 acoke oke arĩhe 10,000 power ona iko nĩ araharwo so kĩrĩa kwenda kuga njenga ndĩrĩ avoid friendship na biacara na nĩngenire mũno nĩ Mwaura atĩ mwanyitanĩra ngao friend rĩa kwaragio rwa symbiotic na horo wake ndĩtagwo synergy ndũkanaige biacara na ngao friend yaku tondũ nĩ mũrĩaga kĩndũ gĩtagwo distinction kia relationship na kia biacara collapse watho ũrĩa ũngĩ tiga kũrĩa faida na ũrimũ avoid eating your profits tũrĩ watho wa mũgwanja ngaria mbeũ kegwĩra nĩguo njĩraga andũ nĩgetha hote kuoya magũrũ ũthiĩ Kigali kana ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Durban, East London, Cape Town kana ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Pretoria kana ũthiĩ Venice kana kũndũ gwĩtagwo Canberra kana Ankara kũrĩa gwĩtagwo Istanbul kũrĩa niĩ ngĩthiĩte koguo ndagweta ti kũgeni kũrĩa Turkey ũgũtũthitũra ũguo ndagĩtarĩ thitama bũrũri wa nũtu ndagũtangatha mũno Ngai nĩ mwega wenda kuga Mr. Njenga wona wathondeka faida abotige gũtengerera faida tondũ wĩra ũcio biacara yaku first of all understand the ropes of the game understand biacara yaku wega wona atuĩka steady rĩu menye biũ na atuĩke predictable to a certain ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo margin of error ya faida nĩ nini na standard deviation yaku na kuona ũrĩa biacara ĩkoretwo gũtwarithia nĩ nini rĩ rĩu no umagare wambe ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo buffer stock atĩ kũngĩhĩtania biacara kũrutwo watho nĩ thirikari tarĩa mararehaga indo ciao ciana gũkũ nja ũtuĩke nĩ kwahingwo rĩ mũteigĩire kĩndũ gĩake gwathire atĩa me wodi mena diabetes insipidus diabetes mellitus marĩ na mathĩna maingĩ mũno so watho ũrĩa ũngĩ naguo mũndũ gwĩtwo Njenga na Mr. Mwaura ndũkanathiĩ kuoya thirĩ ũtarĩ na mũbango wa thirĩ avoid unplanned credit Jika wanyita Njenga please avoid hili utabeta kuwekera mathafu wako utaga biashara yorie how much do I require to inject in this business milioni imwe wako kuvatara milioni imwe ya biashara megere omeikie milioni imwe fegine no nginya ko wikite kitu itagwo cost of finance niko nguthi gukomba mbeca ciakwa ni gwa sakoi ni kwa fengie ni kwa mundu itagwo shairoko ku juire munyuke othe tondu itumita kugwetai wiurie maundu maingi muno so ndukana wethire biashara-ini yaku utai na mubango wayo expand your business nenehia biashara ona muinua rwimbo ugire kioneki gyaku laihia kioneki gyaku ona maundu makwa no ndira expand nigetha riri ugie na kindu gitagwo gukinyira customer ingi aikorwo biashara yaku no faida ra njugire ndukambe kumiria ri mundu ba ku extend nigetha ukamenyaga andu akitengera ri ndingimekira ndo na kafaida gaka andu akundu gitagwo kasarani ri ndingimekira ni nguhoto ndingithie gikuyu ri runu age na kindu gitagwo ni uriaga kari gaku ugathie hana haria hangi watho uri ugi naguo Njenga embrace technology tawunyanagira cukuru yakwa haha kinya rimwe ngahurira secretary ngamuria ndumaganya metagwo GDMSS tondu kio ndathite cukuru ene gũthoma university ningi degree nya timu gate nuthu wenda ukira atiri Njenga so invest thini wa teknology wa githomo ukaroraga kinya tare ndira kinyo thikuru nya andu menjagirwo njuire ngoria mundu ucio niki atuma mukimuthatha mathaa manana na arihirio mana na kuma ngi magwetereire invest in technology wona kindu kiagurwo na kiarihwo gika reflect haha tau nĩ menyaga ona fithini yakwa yarĩho ya ciana ciakwa yukaga haya kanjira fithini yarĩho iganona cikio fengi ngamenya nĩ ciarĩho so invest in technology ucio nĩ watho ũngĩ watho namba 8 maintain cleanliness maintain tau harĩ mũthuri jwĩtagwo Mr. Mathio Gacaramu nĩ makanika wa ngari harĩa ngara akoragwo na kagwata ka white ma no ũgeni ndagĩtarĩ wa gũthondeka andũ mwĩrĩ ngari twaragwo hau ciaragwo raini ũguo mũthuri ithe wa ngeci nĩ etongeire tondũ nake harora moko mana nĩ mwerũ tondũ mwanake mwerũ kũngĩra nĩ mũthuri mwerũ kũngĩra ndũno imagine mwerũ kũngĩra rĩu nĩ akĩrĩtie rangi wa ngiri ĩmwe ona atuĩkire a 50 rĩu so ũkona mũndũ ũcio
wira wake akoragwo ri very clean, environment ni thaka na niguo njiraga andũ mutumia ũngĩ ũrahota kũhinga nyamũ ciake cia dry cleaner na ikuru akĩnjĩra nĩ akũhinga dry cleaner ngĩmwĩra ti dry cleaner ĩrĩ na thĩna tondũ Jesu ndaratũthambĩria nguo irĩ mwĩrĩ ngĩrakĩgĩa gĩkora ndũrakoma gũkĩra ithe ndũrakoma koguo kĩrĩa ngĩmwĩra kĩrĩa ũkũbatara gwĩka akĩndĩha consultancy thikũ igĩrĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra kĩrĩa thĩna waku nĩ ũyũ ndũngĩreherwo thuti na nyamũ ĩtagwo designer suit na tigũgĩte ĩtagwo ĩno ĩtagwo na mĩona ĩgĩtagwo ndoka kũrehe thuti waku kamerakia hau thĩ ona akorwo yuma na gĩkori nĩ igwo handũ ka box-inĩ na gĩtĩo ena branches 18 kuguo be clean, maintain cleanliness. Now the other thing ũndũ wa bata mũno muona Njenga ngwenda gũkwĩra nĩguo njĩraga andũ rĩ wĩcirie think outside the box, diversify. Kuga diversification nĩ kuga atĩrĩrĩ ona akorwo endagia spare parts cia ngari kana cia nduthi kana cia mĩithikiri rĩ nĩ wega wĩũragie atĩrĩrĩ andũ aya makoragwo na nduthi rĩ nĩ makoragwo na bata ũngĩ thĩinĩ wa kwao mĩciĩ kana magĩka maũndũ marĩa mekaga koguo nĩgetha kaũndũ kau kangĩ magĩũka gũthondekerwo ũndũ ũmathondekagĩra predominantly rĩ ũkamaofera ka solution kangĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wa namba 11 Njenga, never promise what you can never deliver. Ndũkaneranĩre kĩrĩa ũtangĩkinyanĩria. Ndũkaheana ciĩranĩro nene. Tiga kũheana ciĩranĩro nene. Atĩ wana mwathi mware cabaci mũkahota after 3 days na makĩrĩa marathiĩ kĩoro kwarwo. Rĩu no igũrũ makona hatirĩ na relationship nĩyo twĩtaga na statistics superior correlation. Hatirĩ na kĩrĩa ũmereire na kĩrĩa marona. Watho ũrĩa ũngĩ tiga kũhenia, be honest. Be honest. Watho namba 12 be honest. Ĩra andũ wehaka maguta maya thikũ cia mbere rĩ no wambe hunyuke. No wambe ũrĩa magũthiĩ makĩgenagĩra na mwĩrĩ rĩ ũgathiĩ ũnyorokete. No wamahe face ya kĩndũ gĩtagwo gũ transit kuma marĩa maratũmagĩra na warehe ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata rĩ maintain quality. Maintain quality. Kuguo wakorwo nĩ wĩkaine wendagia kĩndũ fulani na nĩ kĩa bata ona gĩathiĩ gĩtũmĩrwo harĩa gĩgũthiĩ gũtũmĩrwo gĩtigũthiĩ kuonania dalili ingĩ na mũngĩkinya mwathoni macio no ndĩmũhe marĩa mangĩ maingĩ rĩ macio matigwe gũteithia thĩinĩ wa biacara yaku. Haya side hustle andũ aingĩ tũkĩrĩkia to nderwo ngĩengia tũtirihe side hustle andũ aingĩ mena side hustle no mbeũ njĩthĩ side hustle yao tarũ nĩ ndona mwe hahora njĩra atĩrĩrĩ niĩ side hustle yakwa nĩ betting nayo hustle yakwa nĩ kwendia nduka ekũrĩa Narok atĩ mũndũ side hustle nyingĩ ya mbeũ njĩthĩ nĩ side hustle matarenda kũnoga ndarenda gũkĩra athiĩ handũ ndarenda gũkĩra tene ũguo wauga ndarenda arenda aikare abet aigĩrĩre no kũigĩrĩra tarĩria yuthi ĩno ĩratwarithia. Thank you bwana Njenga. Mu yuthi wi hau uthikĩrĩrie wega. Ni nyumĩte bracket ya yuthi harĩa ni na miaka 40 thaa ici. Ni umĩte? Ni nyumĩte. Tukĩrĩ nĩ imba Njenga no tukĩrĩ nĩ imba. I am 40 years. Na no njĩre andũ aitũ a yuthi ũndũ ũmwe. Na Ngai nĩarathimĩte bo yuthi cio akĩta mbĩrũkĩje hau Njenga no akande ore ndathimĩte mwathani. Thank you mũno. Hana cuma ya reri. Ũngĩrora agenda cia thirikari rĩ nĩ inya. The major agenda ndiga ici ingĩ cia gũkururania kwĩna ya manufacturing kwĩna ya food security housing kwĩna ya housing na health affordable health care hati handũ hagwetetwo betting gatagatĩ ga icio inya koguo president nde handũ agwetete inya na thĩinĩ wa affordable housing ile ndinaigua betting thĩinĩ wa food security ndinaigua betting nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Hatirĩ handũ harerwo atĩrĩrĩ nĩguo ũgĩe na nyũmba njega rĩ igĩrĩra. Hatirĩ handũ harerwo nĩguo ũrĩe igĩrĩra. So na ndona mothaga rĩ nĩ ndona matigĩtwo na kĩndũ gĩtagwo nĩ mũndũ tigĩtwo na mbeca ciake ariga now in this one I want to do like not a business. Nĩ matigari manda. Ndũkae gũtua betting business wewe mwanake mũnini tondu wako nĩ kwenda gũkua na ihenya ulcers na maũndũ mangĩ mothe mĩrimũ ĩyo mũigĩrĩire ya betting nĩ kũmũnina na ndigũkwĩra gĩkwĩrwo na kwenda mwanake ndĩ mũndũ mũnini ũtawe no handa na we ndĩmũkorwo gũkĩra kana ndĩ we mũnini kũngĩra reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe ũngĩdrawni mwanake ũngĩ mũrata wako ikaraga handũ ngũkiuga ndigũgwetania kwĩmenyera ithi anjĩire atigire athondekaga thimũ aratiga gũthondeka wĩra mwega ũguo ma aratiga gũthondeka thimũ ici no yagwa no ri gũthondekerwo no icio na andũ ii athondekaga thimũ no mũthenya ũmwe aikarire thĩ akĩigĩrĩra game ya Manchester akamagĩthaka nao akĩigĩrĩra ya Arsenal nao na Barcelona nao tu game tutano akĩigĩrĩra ngiri igĩrĩ akĩona ngiri 18 agithia kĩhana cio rent mwanake kena ma auma hau aigĩra tu game tũngĩ tatũ ũguo aria kaũndũ kau kamũkirietire akanja kuona ĩno nĩyo biacara
in fact athire kihingura gatuka akiandika anake atatu na akimanengere mbeca o mundu ciringi 50,000 cia kuigirira na o mundu no nginya amunengere 10% ya mbeca icio every day icio ingĩ nĩ ciaku wana 50,000 ukamuhe 5,000 koguo anake acio within 1 month no nginya amunengere 150 mekuruta ku ati maigira tugimutu na guko Malaysia China ndugu anake acio magakira mageciria atiriri umuthi Manchester mathakana ng'ania kiro nginya Manchester hote Arsenal no we no igirira Arsenal we Messi igachapa na Barcelona maigirira ri ati Messi ekukinya ndu mahoto makoma analyze te Messi ti murwaru Cristiano Ronaldo ti murwaru ng'ania na othe ni ego makahurwo ni gatimu fulani makaharaganio mari othe na tondu I'm very sure game ino ya Barcelona no nginya winu game yo gathie draw kana magacindwo na ekuigire ngirira aigagirira ekuigire kiruta ngiri 40 ona amenya aigira 40 ri ni guthukuma ngita kibao odds yumari 1.8 and 2.8 odds na simatha down muno kuko mwana kija gekatia you cannot predict in football tiga imodo mako predict njuga atiriri kaba mundu iguaga nyamu cianagerio TV ni ukaiga ubahatike bahati na shibu yone njaga bahati na shibu tuigire kibao cio ona tikikoma gatigara ri no nyite musara waku wigirire tiga imodo masima betting no gucokia kindu kimwe mwana kio wi haha agenda force ya thirikari na ni supportaga president Uhuru Kenyatta muno ona ndi supportaga igana kwa igana I'm a great supporter of President Uhuru Kenyatta not because of him of so many things idea iria ena ciori arabatara tu oando masinyitirire na manya human capital amuteithiririe na we mwanake wi hau gukwira kindu kimwe umuthi uyu ni gwenda urore bururi witu uguo urore GDP ya bururi witu it is around 90 billion US dollars over almost 40-50% of that GDP is controlled by agriculture. Na president yudu na nyitete agriculture uguo. Akaiya no ndirakuwa nayo. Na tondu nyamekirete hawe mwanake uyu agriculture ri iguguteithia ate agriculture not to make expand it's a whole topic no nyende bwana Jenga na no guthaithe tu ari tuta muthenyo twari horo wa utuite twari horo wa agriculture nigetha agriculture itigo tukowe agriculture ikowe agribusiness iko ni biashara tondu mabũrũri maya mangĩ mothe matongetio ni biashara na no ndigo gutuma kunene bwana Jenga ndagutuma Egypt ino haha bũrũri wi haha wa Misiri ri gwita Misiri kukura thakiro Africa Cup of Nation bũrũri ucio utongetio ni agriculture na agriculture yao ni ruwi River Nile no nguri kindu kimwe River Nile yumete Kenya hari Victoria rukabata rukahitukira Sudan rukaigira kinya kwao makite kana matongete through ruwi ru urimi serious mechanized farming no ithuĩ twina ruwi rumete na thoni nyumete na kumuranga nyumete handu hetagwo Kamahwa ndahona Kamahwa na hogo saba andu hena matharu mega muno na ngiri na gwitu saba ko twikuo muno andu gwitu matire wiru andu gwitu ni andu ega muno amuranga agwo mathondeke ndore katora kiria muno koguo ni njui ni wa ndiama no na andu gwitu kwagira gwitu ni kwagira muranga tuko tuhana o njuga atimia kuri mari na guarantee ya miaka 25 ungiikia mutumia wa muranga we ona ndukarwara ukirwarirwo ni tutiko twina tuikare nao ona nyua ngimuriaga no ngukiganaga gwitu mundu abagia na kwao githi kuria kungi ukiganaga andu agwitu no andu agwitu the ni njugaga atiri we are all Kenyans no tumehaha ujuka hiki mundu kuria digo no thio uhikani turukana we can marry all of us because tuhote ku integrate wenyewe kwa wenyewe so this is the Kenya that we want inclusivity ona nyamu ino era ni president ya BBI building bridges initiative ni atunyi tunyitane tuze tikai kuigwanira wiru ati ni murahura aya moime ha mathia we complement instead of competition like joke hatu kuhoro wa agriculture bwana jike tonu po hau niho horo komete kwina andu metagwo horticultural Development Authority HCDA na nima importaga ni mateithiririe bigger import ya tuko nayo guko Kenya ri ni matuteithiririe handu hamwe hanene muno kwina andu metagwo makoro na ndirakimagathiri to na makipiraga very big role makoro na industry metagwo Amiran ni matuteithiririe muno indo ya twakuria ri magasi export no umuthi ni maka tondu riri andu anake aitu aige mokite Nairobi kuruta biashara gukaga mundu akuruta wira na migonda gakoma migunda ukona ruwi rwitu ugo turari ruwi rwa Egypt ruhitukite ugo rugathi kinya rutanaingira Mediterranean Sea ruhuthiritwo wega
umuthi the sea level is rising nikiona mabũrũri ta Zimbabwe na Texas mauga makihũrũa Katrina tondu kwina kindu gitagwo climate change global warming is coming at a very high rate igathukia riera riu we wikaraga hau wetereire mbura yure ndikurugwo recia ria ni ria cenjirie tugitiriha leke tu agree ati umuthi ni tukuruta biashara agriculture eko biashara na ndigo gutuma kundu kunene hau ni horo witu komete tondu riu ona andu aya mandikitwo ha ndona ha handikitwo gatheti namba page namba 34 ati president ni arahingura textile industry ya Livertex na no njuge atiriri kiganda gitone kirahingũrirwo ri can you take opportunity akoro baba icio ni iragethwo ri we he no take opportunity akurima baba mwina mugunda wikarite idle mugi partner na andu angi murime baba oda yekwendero na hakinya oda siku na muri goro sigi 46 na sigi 48 ni side hasa yakwa neno njega tukirikia tugitiria side hasa yakwa neno nyambe njoke Livertex hari mundu hiyo reciririe thiini wa itura riu ongiambiria kindergarten gaciana ciandikwo aku tono marege ciaraga nigetha provide solution ya githomo gia ciana kandikia nikano anyita njega kandikia hari mundu gwiciria thondeke tunyumba na konirisi yaku ya mugunda akoroti wake wa oerisi ya miaka 5 tuli mwaki nitukumwandikira athondeke tunyumba gikombo thige ciringi 5,500 konaga 70 nigethe teithie tukiaria horo wa Livertex ri ku kwanyu side hustle ni kuga atiriri ni kaundu kangi kari kuwikaga tiga uria mini wika ruto gwenjenga koragwo guku kwa Royal Media NNN KKK au mera turu mathani akumira mathaa maria riumira mbere ya kete hwaini mari na nditwa ihoro na professor ni ati ungijenga gikatagati kau na ni tiga ni thomithage university part time to thomithage full time ni consultant kana ni thia college ni kaundu kari kudingika we urie ku kwanyu gicagini atiriri wara environment ile hana uria kuhana ri ni undu ungi uri kungika u provide agire kana uheage nduga solution kana kama heaga haja mathina mao na in the process ya kumekira uguo kona kanya mugwikira ki ugwikira muhuko na mukuruta nao twabe tuke kindu Mr Jega nyamu itagwo electronics ndina mwana itagwo Mr Dicky akoragwo ha town haha town athondekaga thimu mwana kicio athiaga na ngari njeru na wira wake ni guthondeka ki ni guthondeka thimu so ngimwira caria na kiagi mena mundu tagwo Johnny Jimmy mathondekaga mbeca ciao ni kwiuria watinda kuria watinda hwaini ri hari ungionwo ni andu ri ugika undu kangi handu aguthii kungethia kuroga mubira wonage njiraga andu ni mubira ndiwendete no ndungituma njikare mathaa mana tondu ucio ndirona andu billionaires I'm watching billionaires but have I made my billion nigetha kaundu kau gakuhea kindu tagwo extra income tukirikia ndunigetha tukirikia mundu ungienda gukuona thank you hono wageria muno Mr Jenga mundu ungienda kunyona na ndigo kinyona na TV ni gukinyona maitho kwa maitho tona wiko kirio nigego ndihuragira ndagitari thimu kamwena niria namba ya mugwanja uthi arega kurwo ongoragwo Kenya House Complex Monrovia Street no ngikero thano ndi mahena mbere manginyita ya wabici namba yakwa ya wabici ire mundu angihura ni 0713 530 465 0713-534-65 ogenda kugora thini wa Twitter account @kibsture @KIBSSURE ni kugora kana @Dr. Paul Kebicho na Facebook ni Daktari Paulo mundu ngenda gukuona mundu gwitumora thank you na tugitiriha mundu ngenda kunyona itanaigwa mundu ngenda kunyona let us support the government agenda let us not fight government very nice mundu ngenda kunyona no nyite na email kunegira email address yakwa mwaura.kogi@gmail.com mwaura.kogi@gmail.com wanyandikire yo ningona maundu mothe tungiteithania nawe na maundu mangi tunginya uri tukurihie maundu mangi we are there to help corporate social responsibility maundu mangi no tuteithanie wenyewe kwa wenyewe asanti ndero tukinyirie hau ni undu wa mathaa maitu uko mathiete muno mera ndwe mundu kanetigire kwambiria biashara gwitigira ndau ni kuhara no tageria ndamenyaga kana ageririe kana ageririe asante na mutige wiru mutige wiru and keep it in all TV KIMURI University Chancellor and the Vice Chancellor Dean of Studies asante sana ngatho nyingi muno hwaini tukorwo na muthuri ti Professor Ngugi thiini wa tabarira ya kera tugikera maria matinda thiini wa burudi uyu asante sana tukauga ni ngatho nyingi muno tuma na Mwaura wakoge ngatho nyingi muno ni njuni tukumwita hiyo na wiki ino ingiguka twaranirie kindu gigwitwo agri business Daitari thank you ngatho nyingi muno akiwakirimutigagira muno ati hingo ciothe ukaingira thiini wa biacara ndukaingire biacara tondu murataguo nyaingira ndukaingire biacara tondu ni urona ng'ania ni araingirire na ni arathondeka mbeca
wa keri o to ria ndagitari Kevisho auga ungithie handu ukore magego magikuranwo na marakurwo na ciringi 300 ndukauge nawe ukurwo makuwe matanagia goro aikorwo nduraturwo ni igego waingira kuo gwika ati wakatatu ati biacara iria yothe ureka angikorwo ni side hustle ndukanekire side hustle yaku etuike your main hustle nie ndingiuma guku thie ngahingure ceceni na kuunja ndingiuma guku thie ngahingure maundu ma umemerekia na kuunja tondu ngukorwo compete na uria njikaga koguo side hustle yaku na main hustle yaku citiagirwo ni gukorwo sige conflict. Asante sana mutirie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime.